tumo kumie Yesu Kristu, unene wa Yesu oke. Maria Gatherkio, utuhoere. Mudhure Francis wa Sisi, utuhoere. Hamaretwa ni mama Kefibi Mkatoliki. Welcome to this channel. Ida ekurehegira madhomo mami dha mao mudhenya. Rudhari uruwa dha shia gai. Rudhari uruwa Maria Mudheru. Mikire yove ya mwago, ruo, ukumio na udheri. Rudhari uruwa maruwa mugu wa jama Maria Mudheru. Rudhari uruwa muraika munene, muraika Mikaeri. Mahoya maru shine na mahuwaine. Jiraa mudharofa. Na maudu mwanya mwanya mege kanitha Gatoreki. Ta tutorials on how to pray the Holy Rosary in Kikuyu. Agikoro du subscribe ete, kindly subscribe. Wo subscribe to YouTube ni free of charge. Madhomo mamitha, October tariki inya. Lilia kanitha nyina wito, ikogwa gira memoria ya mudhure Francis wa Sisi. Udhoma kuma ifukurea yufu. Kukia merogo itatu na inyanya, muharuwa emwe. Nige kumina igire ginye merogo iri na emwe. Na kukia merogo ina, muharuwa idhatu ginya idhano. Hede wa muadha ni agishokeri ya yufu uhoro eki hukani ini. Akiuga atiri. Watake abiri ya kia matuko maku olewea adhirago kie wakione lelia udheri wa roshini haria okumerira. Neguo kenyitethe ishure shiayo. Adwarea aganu marifarifuo mamiume. Hedeo the negarurukaga ulea eko hanaga otaliuba lealekia goturumo na muhori. Lea kirorori, idoshio the iko imera owega. Na yo ega ikarataye huba guo. Na washi waganu, magage tunyo udheri ulea wao. Na kuo guo kukulea kuhanga rario uko inika. Iria lelea inenele, ule watu onya kinya madheri kuko inile mareo. Kana goshera, ugashera, theine wadia ishio kuu ukuli kumono. Ule higo wana guo ririo, higo shiage kuo. Ego kumio, igu kumio ishio shia dumaya kuole. Ule washio nawe, ewa aliwaadhe, eodhe, weni ule kiti kuumenya. Ta uga akoro wothe ni ukiuwe. Udhelire, jira yago kinyagituro kiaguo ereha. Na yo duma nena kukwayo. Niguo mesho kia muhaka wayo. Ogetweke niwe kora na ile meirigo yago kinya nyobaini hayo. We no ukiu, noe no ukiuwe. Amuakire o mushiare. Na matuko maku makigeru wane maigimono. Idewe ya yufu wage shokiri ya muadha niyo. Nidile fata ona hanini. Ugo shokiri ya atea. Ndehu bakanwa na guoko. Kwa li nejari tiele mwana diona wago shokia. Ona gari ya keri. Nadile odo oge guga. Ishiyo nishishugo shia muadha ni. Gai arogado. Dafuri ya wago shokiro. Ne the free kiko kia igana rimwe ria mirongo itatu na kenda mwarua emwe na ithatu ngwaja na inyanya kenda na ikumi ikumi na ithatu na ikumi na inya enabi shokia we mwathani ndongoreria njira-ini ya utoro wa tene na tene we mwathani ndongoreria njira-ini ya utoro wa tene na tene mwathani ni uthuthuritie na ugakimenya we ni uyu horo wakwa guikara thi ona gukira. Ukorago ukura ine, itereni ushia kwa ole ukuraya. Udhuguru raga kugeda wakwa, ona ukoma. Uwa kemenya ikiro shia kwa shiothe. We mwadhani dogore ria jira ine ya otoro watene na tene. Ige kigera nako jorano na mwe waku. Kana ige kiulira nako thegele udhi waku. Ige kihaisha adonye oku iguruwe ni kuore. Igera uliru wako kwa goma nige uli ukuo. We mwathani dogori ya jira ini ya utoro wa tene na tene. Giona madhagu maotheri gugekia. Madu waleo getulikia ili ya lirea inene. Ona de oku unogu wako waku kugi duaraga. Wako waku kwa ulio nogu ikare oku nyitete.
We mwathani ndogoririe njĩra-inĩ ya ũtũũro wa tene na tene. Amũkinya higo ciakwa nowe waciũmbire. We nĩwe wandathĩkanirie ndĩ nda ya maitũ. Ndagũcokeria ngatho tondũ mũmbĩre ũrĩa nyũmbĩtwo naguo nĩ wa magegania. Mawĩko maku mothe nĩ ma magegania mũno. We mwathani ndogoririe njĩra-inĩ ya ũtũũro wa tene na tene. Kiugo gĩaku nĩ kĩmũrĩ kĩa makinya makwa na ũtheri wa kũrĩa ng'endagĩra. Maijiri, taulia adikitu ni Ruka. Okumi okuriwe mwadhani. Ruka, kiuguga ikumi, mwaruwa ikumi na idhato, gini ikumi na idhato. Edeo Yesu akira aruto wake o. Kaewe na haroe, we Korazin. Ona we Bethsaida. Kaewe na haroe, ni odore. Shiko shia hinya ili ashie kilo kwanyu, igie kilo Turo na Sidoni. Ado wakuo ne magia helire tene. Maikarete thĩ mehumbĩte makũnia na makĩhuhĩrĩria mũhumĩtwe. No rĩrĩ, Turo na Sidoni nĩ gũkagĩa mũru ciira-inĩ. Nawe Kapernaumu, ũĩ nĩ gũtũgĩrio ũgatũgĩrio ũkinye igũrũ. He, nĩ kũharũrũkio ũkaharũrũkio ũkinye kwa ngoma. Mũndũ ũrĩa ũmũiguaga inyuĩ nĩ niĩ aiguaga, na ũrĩa ũmũregaga inyuĩ nĩ niĩ aregaga. Na ũrĩa ũndegaga niĩ-rĩ, niĩ aregaga ũrĩa wandũmire. Injiri theru ya Mwathani, nĩ twaũkumia we Kristo.